Ka video njiriga kuona urekondete no koiga hena mundu rakwaririo horo wigi igego muno na ngenda gutuika interested what happened ria njiriga YouTube ino yaku ri no uririkane ndakoretwo gitibu kiu ndaima Mombatha na ngira andu nie ndina thina wa magego na magego makwa mena infection ne ndathire ndaima haha na ngikira igego na ndekiri igego artificial na ikio muthi ndoka itai na igego riu tondu ne nyambiti ku accept ona itai na igego riu ndekirwo igego riu ri magego mama gwikira he maundu meri mahapenaga no wikirwo igego uremwo ni kwaragia uria we umenyerete kwaria kana rikurehere infection riu ria kwa ndekirwo ria ndeheire infection na rigakoragwo ritirareka njeri uria ndirenda ndenda ikarire ngimenyera riu ngianjia nginya kuika TikTok ciakwa itari andu ni makoretwo makijaji muno na igego riu mundu ukaigua ni akwariria kiundu ni akuruma iweheria magetho mau maku na magego mau maku ni urekage ngerage Mako ni ukena urakena niguo ndiraririte we nginya ngauma ngoro. Yani urarubia uguo. Andu na maragwita mumara ungibera atia. Andu marajita mumara ngumera mathitu na mbere na kunjita. Na tondu ni atumia. No cio urajita no kwe kwa muthuri wake. Ara providerwo ni muthuri na akareherwo gya kuria na gya kunyua. Ageta single mother mumara ya tondu wenda na mundu uri murehera. Wethi na mbere na kunjita ukimenyaga ati rucio tutiwe hari ugekora. Muthuri ucio waku ni ndigukura no waku no wagutige. O tore wakwa ndigire. Ngikiuga ku riu ndigwe kienda utigo mutumia wa ndigwa. Ni ugekora wina situation iratuma ati gutiri ndungi ungika tiga ucio wonaga ni ngika muru. Na hindira ugako handu hau ri ni ukaigua ruo rwa gukigo kigwetwa mumara ri uramenya ni ciana urethera. Tondu mundu ubati kugwita mumaraya ni mundu either mutamuranaga nake kana mundu kunyitete ukenerwo ni murume kana mundu mutegaga irima rimwe. Single mothers njuikaine riu uguo atiriu twina ngugi twarikia cio ino no nginya turetha handu tugekenie na muhati moi wa kamera by the way moi wa kamera niki tondu single mother oikaine ndabati gukena single mother akoragwo atuitwo ati ndabati gukorwo akeria nginya na muthuri wa mundu kana mundu takihikanitie ni angangania na fulani ngwenda muoni akingira na hagithurai ni hage gikwa githi no kwa esi so andu matige kujaje ndito ndwona mundu andu amanora nagona kwasa ni acio uri mwiciragia ni athingu muno to mundu ni oka kimia mwira riu etererai aguta mari ukuona uri okuona riu ni aya angi urona uko tukianika ti raithi no hindino single mother arecia ciana ciake ikuria ki ikunyua ki na cikuhumba ki atangikorwo anyua kahua muno no hinya muyo tugete ni ukumutwara mahenya ati riu ati akirage ati arecirio gutamurwa kimenyaga gwika nyumba kamwetereire kwina ciana imwetereire tauni ngugitharia horo uri wa ma nie ndakoma ndeigua rucini uguo ndakoma ona ndiririkanaga ni ndikiga ndiririkanaga mundu ndikire ndirona serious tondu urenda we no ngithura mundu ndenda mundu mundu hana atia Magogi mari no horo no riu ri we nie kindu kia mbere take nyambe njari horo ri ndenda mundu rahihia ndirenda ati tondu no arahihia ni gukienda gikanda ona ningi gite anakio na ngahota ukiumirania nakio mani tugitwaranite ni wahota gwitwana na mundu ngirago ucio ni matigari ndikwenda matigari o mundu na mundu utaroka kunjia tugaciare ni ndina ciana na ndiraigua ta ndigeti wenda mundu wakwandurana nawe ni turakuora muno ithu twina karito guthibira twakurikiria wakwanduranaga tugakenaga tondu ni ndiraigua ta ndigetie matumbi matumbi ma ciana ndeo ni ta mathirite to nayo miaka no igithiangite turenda mundu wakwanduranaga tugakenaga. Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabara itu ya muthenya umuthi ni njecagwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigo uranyamukire mwe kwa imwe kumagia mwe wa Standards Haven kundu gitagwo Muranga guku woka ni kundu ngikurehe magongona maku mohiki mothoni uke swimming pool nginya kwina camping site kundu kwina magongona mothoka Standards Haven mwena wa Muranga na riwe gori uka muthenyo nigetha wone kuria nduraga ngwereire nigetha hote kwenjoy maisha maku na njira yerekereire tukuragira tabara cia gutara gukuhigia na gukuonia njira na hingo ciothe ni ngwiraga tukiambiriria ithwe kiroto gitu nawe we ni ukorwo wina gwaku gutikindu kiega muno ta mundu wi handu hake na ni hingo ciothe tukwiraga tukiambiriria tabarira tugacokeria ngatho kambuni ya Promito makwiraga atiriri ni wega wigire na handu haku teka mathabu nani kuma hinde wambirie kuriha rent ri korwo ni nyumba yaku urihaga ri ni ungiarikirie
Nehe difference ya Promito na kuya mortgage. Marakwira atiriri, mbeca icio urihaga landlord no marihage na thutha wa mwaka ũmwe kana mĩaka ĩrĩ nyũmba ĩkorwo yaku. Mara ithabu nĩ rĩrĩ. Marabatara korwo ina kĩeya, wakorwo ina kĩeya ũthiĩ kũrĩo. Ũmĩrenda nyũmba ya 2 bedroom, 3 bedroom, 4 bedroom na nyũmba yako kũringana na ũrĩa ũrenda. Mũgeka mathabu nao. Mweka mathabu nao rĩ mũkĩrenda ndĩrĩhaga mbeca cigana oro mweri. Nyũmba rĩ ĩrakwo kĩeya-inĩ gĩaku. Koguo no ati kono wetigire gutunyo ri megutunya kigiki-ini giaku. Number 2 marakihũthĩra mbeca cia gũgwakĩra nyũmba we no kũmarĩha ũrĩ marihaga nginya nyũmba ĩtuĩke yaku. We ũkoragwo wĩ nja ya bũrũri na itanya rĩaku nĩ kũgĩa na mũciĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Arĩ na Promito tiga gũtũmagĩra mama wanyu mbia nĩgetha ũgĩcoka gũkũ Kenya ũgatuĩka surprise. No mahũrĩre thimũ nĩgetha magwakĩre nyũmba. Ĩtĩkĩra kũmarĩria kũhĩtũkĩra namba ici cirahĩtũka thĩinĩ wa screen ĩno yaku nĩgetha morie ciũria ciothe kana magwakĩre cia rento kana magwakĩre irigi ciothe morie ciũria ciothe nĩgetha magũcokererie. Ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ twĩna AC Wawiri. Karibu sana. Thank you. Tũrenda kũmenyithia nĩ atĩ twĩna AC nĩ okire na nĩ ũgĩũkire na nguo ndaihu ũmũthĩ. No kagũtwenderia guoya. Geithia. Akũrindo kaimbo kwa horo atĩa. Wĩra mama akwa nĩ Nairobi no tũrakĩrĩma mĩgũnda ya kĩrĩa. Gĩciarĩ kĩkwĩragwo atĩ andũ nĩ meriragĩria ino kwĩna andũ meriragĩria kũhikia kũrino. Serious? Yes, kwĩna andũ meciragiria kũhikia kũrino. Wa mbere nĩ tondũ wa moko mahoro. Nĩ tondũ wa nguo ndaihu iria mekagĩra no yarume twĩciragia. Kĩhumbĩre. Ndakuona kĩero kĩu kĩhumbĩre. Kĩu gĩtũrĩte kĩhumbĩrĩtwo nĩ riũa ũguo rĩ. Ina mbere ngũgĩ. Abu ningĩ rĩu tũciare karabũri mbeca ikĩre rĩ. Rĩu o mũndũ rĩ wakinya nĩ excitement ĩrĩa tuĩka excited nĩ tondũ wa harĩa rĩ. Nĩguo. Ũngĩra andũ arĩa manyuaga rĩ agĩkorwo wĩra wake nĩ kuruma na arumanaga. Nĩma. Agĩkorwo rĩngĩ mũndũ nĩ mũtugo wake gũtheka nĩ gũtheka thekaga. Agĩkorwo mũtugo wa mũndũ nĩ kũhoya na kũrimba caika. So na nĩ wamenya maũndũ maya mothe nĩ imagination. Ti maũndũ me in reality. Yes. Yeah. Long time no see. Hey, tũranĩtwo mũno. You look beautiful. Thank you. Rĩu setting nĩ ya mũkũrirũ. Mũthĩ rĩu ndĩ mũkũrirũ tondũ he mũndũ ũrĩga kũnjĩra atĩrĩrĩ. Yes, nĩ mabiri ũtakoragwo ũkĩrega gũthiĩ mũno tu nĩ ũkoragwo na mabiriri. Mũthĩ ndĩ nyina wa kĩũngano. No horokete. Mũno. Na ndũcenjetie. Wega biũ. Na Ngai agakĩnyenda. Tũgeithie. Mwĩroreri wa YouTube ya Ngũgĩ wa Karanja nĩ ndoka o rĩngĩ na nĩ ndakũgeithia mũno. We ũtwendete na ũkenda YouTube ĩno nĩ tũcokagia ngatho mũno nĩ ũndũ waku. Ndacera gũkũ na kwĩtwarĩrie maũndũ merĩ matatũ. Njĩtagwo AC Wawiri kana AC Wanjikũ na ũguo nĩguo ndĩtaga wĩini-inĩ nĩ AC Wawiri nginya YouTube noguo ndĩtaga. YouTube yaku ihana atĩa? YouTube yako andũ aya nĩ mangoririe Ngũgĩ ingiuga matimĩkũrĩtie ingĩkorwo ngĩhenania. Na nĩ twagĩbangĩte kaũndũ nawe tũkiuga atĩ wona yakũra nĩ tũkũmenya ũrĩa tũrĩkaga nayo. Tũtigũkĩmera ũrĩa tũgũkorwo tũgĩka nayo. So nĩ maingĩre harĩa YouTube channel ĩtagwo AC Wawiri. AC Wawiri subscribe. Ndahudia gwĩkĩra favor. Wega mũno. Subscribe. Tũngĩmũtwarĩra favor ĩyo yothe. Maũndũ mothe magĩkorwo me mega. Kuma twatigana rĩga no ũkoretwo hana atĩa? Ni kuma twatigana ngoro nĩ njega. Mwĩrĩ nĩ mwega na Mwathani akĩmenyerera. Na ngagĩkorwo bado ndikĩrĩ ndĩragĩtiga kũina kũndũ kũrĩa mũno. No ndĩrathiĩ. No ũraina kĩrabu? O hanini. Ũinaga wĩkĩrĩte ũũ? We ndũtige na ũhoro we. Reke ngwĩre. Rĩmwe no ũthi nacio no tondũ tũigĩte ingĩ na kaũndũ kangĩ ga gwĩka no ndige gũthiaga kũrĩa ndĩrathiĩ nenganengete tondũ no ndĩragĩa kaũndũ kangĩ ndĩreka. Andũ maranjĩra tũthiĩ tũcemanagie kũna kĩ rĩngĩ ndakorwo ndĩ busy ngakorwo ningĩ ndĩna kaũndũ kangĩ ndĩreka ngakorwo ndirathiĩ na Mwathani angĩgĩka ũndũ to wega. Tareke twambĩrĩrie rĩrĩ hena airĩtu atatũ merĩga gũkorwo makĩina kĩrabu nĩ wĩrĩga kũmona mena iremba nĩ ũmoĩ? Airĩtu acio nĩ ndĩmoĩ othe na airĩtu acio amwe ao manakorwo marĩ arata akwa mũno. Ona mũkũithia wa rwĩmbo no mũrata wakwa mũno. Ndonire kũhiũria. Ũcio mũhiũria. Ndaga ndo warĩ mũtũrĩku nginya watindĩkaga ũguo. Nĩ arĩambire we nĩ arĩambire. We karirwo ũhoro ũcio. Ũcio ũmwe wahiũririe kũhiũria rĩ nĩ mũrata wakwa mũno. No o mũndũ akĩrĩ o ũndũ wake. No ũrĩ marehe, nĩ ũrĩ marehe. Nĩ ngũkũrehera. Nĩ ngwamba gũkũrehera ũcio ũmwe ũcio wahiũririe mũno. Nĩ mũrata wakwa mũno na tũtikararanagia. Na o mũndũ nĩ arĩ o ũndũ wake wa kĩũmbe. Ngwĩciria rĩrĩa video yagĩthire viral rĩ ona nĩ tondũ no yakĩngorie ndĩ harĩa ndĩrĩ.
ucio mwene iguire ta thamiri yake yarega tondu kuringana ringi na mundu muikarire wake kama maundu mariekaga na umenye ria wathie vairo kwi maundu meri wetagirira wega kana wetere uru ngwiciria we uru niguo wamukorire muno tondu niakianurirwo na ngoro igikua na ihenya no ni agicokire ki apologize na agikira andu ni ehirie riu no na riu ucio na ki apologize na ni riake Tarahiuria ria bururi no ko thamiri ni amuhurire muno by the way thamiri ni kindu gia bata tariu no ukorwo athire gikiro guo akiona eroro guo ekire ri no ri eyo ringi na uri oikaine ni kanitha ringi akiona kenyumire njiri andu aya ni pole we view yaku ni ehana atia wiki video uhoro wa mundu ndingimutuira ati kana njuge ni ekire kana ni ekire uru no ni ndionire mahitia ma kuina tondu ko ni gospel ainite ahiuritie guo ri ndingiathiite vairo yathire vairo ni gukorwo ari haria hatagiri na agikorwo ena kiremba makiona riu video ino ri ndiratwara na mukuri no ndingina mikire yake ya maundu atuaniriria cira magikimutura na kuri angi makimutwirire wega na magimutiri nyamo ni ria kwika atia hiuria kuhiuria nyamo ndere yaku yake ni ahio no ri agikiro guo ikiona we ni ahitirie akihoya muhera na akihoya fraternity akuri no muhera na akihoya ciari yake tondu imite thiini wa nyumba ya mutungatiri so hau niho ucio ni mwana wa mutungatiri arambiorio guo ori wajira ni mwenda kumenya niki kihumbi iri twendaga inde ndagiki ko wega riu acio ni bakora ngai aikwera andu njui bakora ngai kindu kiria itoikari bagatura nake ngugi nuona thiini wa andu aria othe moneka ta maregenyukite na makoneka tari ondonikia muno andu acio nio moi guthaitha ngai muno na andu acio mundu erora akona ati andu ni madistantete kuma ngai-ini no turagwo atiri mikire ngai ya maundu na meciriria yake ni very tofauti so andu monirio kuyuria no mati mundu ucio uria meranaga na ngai wake tondu mwiritu tocio ni tukitwa hoithania nake guo ikora twi mahoya-ini ni mundu itigirite ngai muno no riu no kuri andu aguku thi mukionaga maundu ma hayi mwiri ni ugikenaga hanini mwiri ni ugikenaga mwiri na kwenda kwaguo ni ukiga gitigwo guku thi mwiri ndo ngijokere gwakinya ni hindi ya gukena kana na ona hena mandiko maigite atiriri maundu mega na moru yani maundu moru makoraga andu athingu toria makoraga andu mega na moru makoraga andu othe undu iganaine oko ni bara ya gutia mundu muthingu na mundu mwihia maundu kwanurana ona kuria kungi atiriri ngugi riu kai twa ikinya haria kai andu magitora kihonoko na kwandurana riu ucio ndu wega muno tugacokia ngatho we ri ukuina kirabu ni uthia na nguo ta icio kana nie njikagira nguo iria ndakinyirira ndona ni njega nere kuringana occasion tariu kwi mundu ungikuria thimu gwa kwiri atiri nie ndina birthday party nerekirwo kirabu no ni ezigenagio ni weria wina pleats ni kwekera pleats cia kwathio kuria kwi mundu kunja atiri umuthi rwoke makuo mamwe kwi andu meta makuo ma kuhata thi makuo ma kuhura thi ukwenda njukane ongikorwo ndigukioka kuhata gwaku ri ndukireke njukione ora iragukenia iringana ni wina occasion na ngikoma andu na ngima ikira zuti ya mubuto etagwo jumpsuit by the way ndaiguira kuri gutikagira jeans skirt kana jeans mibuto matikagira athuri marekira utie kindu tangikira cironge cini kirakuruta wega ni no rigira mundu miaka ya riu nike twambiri ena ka video njiriga kuona urekondete no koiga hena mundu rakwaririo horo wigi igego muno na ngenda gutuika interested what happened ga video kau ni atia gwathiite gwathire atiriri ngugiria njiriga YouTube ino yaku ri no uririkane ndakoretwo gitibu kiu ndaima Mombatha na ngira andu nie ndina thina wa magego na magego makwa mena infection ni ndathire ndaima haha na ngikira igego na ndekira igego TV na ikio muthi ndoka itaina igego riu tondu ni nyambiti ku accept ona itaina igego riu ndekira igego riu ri magoma magwikira he maundu meri mahapenaga no wikiro igego uremwo ni kwaragia uria we umenyerete kwaria kana rikurehere infection riu ria kwandekira uria ndeheire infection na rigakoragwo ritirareka njeri uria ndirenda ngicoka ngara makinjira riu nie ndaregwo ni igego ria artificial no njikirirwo igego permanent na tiete njikire ngoro ni ndekira ria muico ni njikire riu na mama ngi mutigete matatu mwena umarutwo so nie ndaikara gwita na igego ria mbere ndambiti kuimenaga muno na ngona ona ngaremagwo ni gucimairwo na andu mangirika na video ya mbere ya ndari hani ndaremagwo ni gucimairwo biu tondu ndakoretwo ndaruta igego ririku na igego ria mbere ni rite ya smile
Renda ikarire ngimenyera riu ngianjia nginya kuika TikTok ciakwa itari andu ni makoretwo makijaji muno na igego riu mundu ukaigua ni akwariria kiundu ni akuruma iweheria mang'etho mau maku hau na magego mau maku ni urekage ngerage mako ni gukena urakena niguo ndiraririte we nginya ngauma ngoro yani urarumia guo ndarumio na igego ngarigwa atiriri mundu ni kuria atanjui na kumbere kana hindi amenya ri ndanjonete ndina magego na ningiuga nginya Facebook yakwa githina no gwikora kungi smilete riu ni menyagira muno kuingagira kundu kuingio na itari na igego riu tona ni ririganira taguo muthe ngugite ni ngukana no ni ririganiire mutumi ucio aingirire akinjira we ndatowe ndaririe riu ni undu wake we kiumbe tondu ni akora mundu toru ndaiga ni nyina kirabu mundu aragwita mu maraya. There is a different mutumia gukorwo ugika ukina kirabu kana ugika maundu maria ureka na ukorwo wi mu maraya tondu ona umara ni kihuragwo nginya ni ahonokire makakihurira kuria marahurira to nginya uthi kirabu kahure umara na ti mundu wothe thia kirabu ati athia guteka kana athia gutegana mundu methia ikate gutegana nake muhikia thia gutegwo so andu angi ni makoragwo magiciria ati tondu ni uthire haria uthire gwika maundu mariku mau mutumia ucio ni anjaririe ciugo ciru muno na kinumania na wathe ucio nikende mu reply ndamuria atiriri we ndungikona wathe no ngenda kurusi magego make mambere gutire ona ndagitari gikuruta mbago kuona gakwira riu nie ni smile yaku ndiragutunya na ndagutunya smile maundu maria reka ni ngwenda rutu igego ndaragia ta mwana ndaragia tiga kota ndaragia ta tondu wambe umenye igego ria mbere hau niho rurimi rwaragiria so ungikamenyera ati hena irima ni ukona thina muingi muno riu ndakiribira ndeigua uru muno ndeyuria atiriri na rikorwo ma aranjiria atiriri we ni pesa wagite cigego uke ngwikirithie to no ngigikira riu yakwirire atia we mwenyewe anjirire atiriri we mu maraya uyu eheri mang'etho mau maku ma magego hau ambe thiugekire magego na eherie magego mau maku hau na igwe mucongi kana ukau gaku ukiaria undu cio wanjikirie ruru nene muno hindi aranjira uguo ri mwana wakwa ta thiku igiri nake imbite igego rikaigana atia yani gwakwa twina thina wa ngam kairitu kaimbite igego rikaigana atia riu ngiuria atiri mundu uyu anjira uguo ndaramenya maundu maria ndirahetukia ndamenya ona niti kuri ingenda gwikara hau itena igego ni expensive igego tondu igego rimwe permanent ni ngiri 30 wakiuria atiriri ngugi ona tu pesa tu rathi ukorihwo kuria ri ni igego kwamba gwikira kana ni mwana kwamba kuhe irio kana ni kuriha mukwamba kuriha nyumba ni umuyi ucio ni na ndimui ti mundu njui ati ingiuga ati personally ni mundu fulani riu no undu ucio ni wanjikirie ruo muno agituma record video ina ruo na nirathire ona yo viral muno tondu andu marahurire thimo makanje sini nini it happen na gukiumira kairitu kamwe ngucio na igikagwo etagatingikona thina tondu nigokire na kagiko kaundu getagwo Ruth wa mam ria konie video nigokire muno gwakwa ihenya geguka kinjira esi ni nini imefanyika ngikimwerethera Ruth nikahotire kuingira Facebook yake live na akihothithia mbeca tukiona ciringi 25 mwana akwa githie kihurwo mbica na ndona riu tondu niwe ukiri na ihenya ndakiambia thondekwo tondu we ndaragibatara kumunyo magego arabatara gutiritwo ngamu na agiuka na ngikena muno tondu hau hari andu ringi me YouTube-ini yaku na me YouTube-ini yake kana Facebook na makinyite na thengio muno ni andu acio manyitiriire na ni ngikiuga atiri riu ri ni andu megukinyenda ndina igego kana itakiri na oria nginya ngai yake mbeca cia gwikira igego na tirimwe riu ni magego maigana mothe magikirwo ni mana icio ni ngiri 100 ria twendi ngugi ndaruta ku rikiurire atiriri ya andu aria maragwita mu maraya ungibera atia andu maranjita mu maraya ngumera mathie tu na mbere na kunjita na tondu ni atumia no cio ranjita no kwe kwa muthuri wake ara providerwo ni muthuri na akarehero gya kuria na gya kunyua ageta single mother mu maraya tondu we ndai na mundu uri murehera we thi na mbere na kunjita ukimenyaga ati rucio tutui hari ugekora muthuri ucio waku ni ndigukura no waku no wagutie o tore wakwa ndigire ngikiuga ku riu ndigwe kienda utigo wi mutumia wa ndigwa no umenye no wathie kana thio geni utagicokagwo ni ugekora wina situation iratuma ati gutiri ungika tiga ucio wonaga ni ngika muru na hindi ria ugako handu hau ri ni ukaigwa ruo rwa kiugo kigwetwa mu maraya uramenya ni ciana urethera tondu mundu afati kugwita mu maraya ni mundu either mutamuranaga nake kana mundu kunyitete ukenerwo ni murume kana mundu mutegaga irima rimwe koguo ri tondu riu ri agigwita mu maraya nginya korwo muko irima rimwe no nginya tungikorwo ni twana ko irima rimwe tugitega ngigithie no uyu nake agigithie no uyu feria tu thati no ukonda na njamere mwanurana kinyanurana tukianurana oguo riu tugikora ni twanurithanio ni mundu rume omwe kana no ndigu haria tungikorwo tukimenyana na mundu mutumia ti wega by the way wikaraga geta mutumia mwenzake mu maraya kiu ni kiugo kimwe ingenda kwira andu to kuri andu metaga andu haha na witanaga we ugicieno kiugo reta mundu ni kiugo very painful ndatara ngugi
ona umaraya ucio ko niguo kinjigite ugu ri ona ndukiri o mwega ko ni utumite ko ni gwituma gwakwa kuri ona gukikora ri mwega no andu ni mekaga uguo tau andu aria metua deputy Jesus metua ahonoku bio tondu ana kimona ona wana mona nginya ku comment na taru ndo mego comment na makiwe tutigithie we ni ndaigire atiriri anga ndigeka undu anga ni undu wa Ngai wakwa ona ni tinderire Ngai wakwa nyume wira we agikuhe nona weke na tondu wina wira no ni itari nguruto uria kuoneka tha ici ungibwegega waoneka ri hindi ni ukani judge no andu mecirigete tondu muhiki niga tau ngurie tondu andu ni mathio ugu magacemania kirabu ri ngakora ucio ni muhunjia fulani ucio ni mundu fulani ni ndina thina nao ona matina thina nanie no we ungehetuka hau wetu ni we deputy Jesus umone utiga ukiuga atiri ng'ania ri ni mu maraya thia kirabu gwika atia kirabu ti andu othe o mathiaga ona kanitha ti andu othe ga mathiaga kora andu aria moha ithito aingi nio me kanitha-ini andu aria matendagira andu mawega acio nio me kanitha-ini andu aria me wiru muno acio nio me kanitha-ini no kuria ri mundu e suguri ciake na maundu make so ti gucoka gwita andu maraya na especially ungikorwo wi mutumia ti gucoka gwita mutumia mwenzako mu maraya riu ngori atiriri no introduce topic ingi ya mwanya muno ta challenges iria cingumatha makorwo makigerera we tondu wi single mother ni challenges iriku koretwo because otogwo rigani atiriri kwina andu ingi muno ringi single mothers monago ta maratunya na thuri kwina andu ingi monaga single mother ta wira wake tari gutegaga ni challenges iriku single mother ageragira single mother ni akona mathina maingi muno kiria ngugi single mother angionona muthuri tau ni uguo ndi ni ndikinaga tungionekana mundu tuguthia event fulani ndingi no urikora mutumia yake ahurire gathimu kana kanya kono marigani na ni turatamurana ona tire mwe ona wanerogero mundu cimuteka hau ri no kone akaga atia no njugaga atiriri we tu aciro uri ungihota gutua tondu ndingihota gucenjia maundu maria we ureciria na mutwe waku single mothers njuikaine riu uguo atiriu twina ngugi twarikia show ino no nginya turetha handu tugekenie na muhati moi wa kamera by the way moi wa kamera niki tondu single mother oikaine ndabati gukena single mother akoragwo atuitwo ati ndabati gukorwo akeria nginya na muthuri wa mundu kana mundu takihikanĩtie taurie mundu iriga kunyandikira message na ni muiritu ngwiciria ni kuhikia rahikio ni kandeo kinyandikira kija na mumezurura na hiyo boyfriend yangu sasa wa kutosha niachirie sasa apate time yangu ngimwakora torura uteithike na niwonerwo mbeca cia kihiko ndia mururia mwethere mbeca ciake no mundu cio hangirire ciake cihota gwiciria atiriri andu aya ri ino iguko witikitie ati mundu murume na mutumia tena muthuri matingikara uguo makorwo mari arata kawaida moikaine andu acio wamona thiku 2-3 ni kwanurana maranurana ndo makarigwo kwa maundu mangi mabata mungiteithia na mundu ukiranda murano tondu murano ndiragithi kundu ikirio hau so nino na mungi decide muri agima ya mwadi decide mukire andu agima ru ni kende wa 18 ugikorwo ni ukiritie miaka 18 guthi na iguru we mundu mugima so single mothers ni tukwa tugituirwo cira utari wa ma na bara uhuragwo utekumenya wabe menye we taru ni ndakira hakiri ciakwa iranjira ati ciana ciakwa ni irenda kuria ni irenda kunywa ni irenda kwihumba nyumba ene njikara nyumba ukombora no ndenda kuriha no mundu ngi haria ati tondu nyina na muthuri wake na twetoka wira handu riu ni ndamutunya muthuri nona i so andu matiendete masingle mother na atumia ria ukora magika uguo ni atumia ria makome me very insecure ni ramenya ati muthuri wakwa ma mathi na acid kuigire uguo no nginya ri mwanura ukariganwa tondu ndanuraga ucio wonaga akanura ungiwe no tangiciona no kwanura na kwa nyumburoti so tike gutuagira single mother kiria ma ukora andu ara ku ndeitha ukora hau na we urona o esina guku atone single mother so single mother ti andu oru ni gwikora twikora na guti mundu enda gutwikora single mother tau ni ndina ciana ithatu ngugi ciana icio othe ingenda gucirana ndina muthuri no ta circumstance ni anjitikiri guikara ndi single mother ngugika atia niguthi kuhika kwa mundu kia hinya nigetha ugikeria andu nigugetha ati oria njugaga ati wacha nitafute hata kama anapumua ndwetha ati urahuhia no ndiragetha no ndiragetha ningi kindu kiega ndukija ati ngiigire haria ati to ni arahuhia so tikwenda twendaga gwikora ni gwikora twikora ni twatuika single mother kwi mundu ngiakorire single mother ni gukwirwo ni muthuri wake ne thiku ri muthuri mbere ati nigetha oke maikarage nake kwi mundu ngi ni undu wa bara cia kimucie ni ekorire single mother ni gucoka kuria gakwe nigetha eragwo ni muhiku mundu tani ikare maica make ria kwenda haria waigua hau tau ni thayo wakwa giagira haha hau ndi single tondu ndimenya ni nie ndegemeirwo kundu ku either nyonekana njage ni nie ndegemeirwo so kaigua mundu aikora no muthuri angiaga tau mundu ngiaje we na ngwe muthaka no muthuri ungiaga ndemo tikwaga njagite ni kwa ita ndona uria ndirenda we andu marakenda ninge magigupuci wanire kihiko ati tondu ni wona kanyamu karahuia uge riu
ucoke ugagikora riu ningi wongerera thina iguru uri aina gutota riu ndina ciana ithatu ngamuciarire igiri nake riu ningi Ala kire kingiri atiriri. Is it possible mutumia gukorwo mena relationship na mundurume no matikomanagia piu tondu kwina ndingi muno me atiriri ati tondu mona eci na ngugu wa karanja no nginya makorwo makianurana. Is it possible ati no nginya mukorwo mukianurana? Mau ni maheni mao tondu ni kampani yakwa ni arume istera rire ndi inene muno ni ni ria rume ngugi gatagati gaci heno mo kwanuraga hatiri ona no marute wira hau ona no makiarie andu acio othe tigo angitutiganaga thaa 4 cia utuku thaa 8 no andu acio ri ni ndirakena ria ndicera-ini ria ona ni tukwaria ni tugukena ni tugwika atia no gakoraga hakiri cia mundu ona itire kuu ona kwaca ungi tariu ona aranjirire riu aranjiriu eciria ithu niguo tugicukiirwo ri ona tikaba riu tukianurane gukiragwo ndiramwira we ta horera ni turianurana bara yake tigana bara cia andu gutinda magitwira ki wereke tu focus na wira turarutitha turarute niki ni undu ni tariu ni nyonaga ni andu ingi muno makona urata wa kawaida na mundurume ugakoraga andu acio ni arata they are best friends no mateithanie maundu maingi no hatire undu ukiraga ndu ya kinyaga uriri kinyaga hau metha-ini magatheka makaria ukondi marathi handu makaria magakenanira tondu tikuga ati tondu ni mwakorwo na mundu in fact undu ndacokire kumenya andu ona makomanagia matiendaga nginya mostly kuonekana to nginya ati mako ni marariritio makora ni kaingira abukayukaria mugacoka kayo tire okia ni kona gukwanga ndionire eci na fulani ndionia ngangania na fulani ngwindia muni akingira na hagithurai ni hage gikwa githi no kwa eci so andu matige kujanjia ndito ndwona mundu andu amanuraga ona kwaca ni acio uri mwiciragia ni athingu muno to mundu ni oka kimia mwira riu etererai aguta mari ukuona uri okuona riu nio aya angi urona uko tukianika ti raithi tari mundu ati riu ni imira hau igete ni ndamurago ni ngania ara ukorona uri ungi ndamurona ndangioneka ona ti mundu no ngiciririo no ithuĩ twiciragia atiriri you know nike riu ndi public riu ndi haha riu tutiru ndi mwena uri ungi riu twiciragia atiriri twiciragia single mother uyu ri ena feelings ta mundu uri ungi na mwiri ni urahiuha atamuragwo no na ni ngwire atiriri undu umwe single mother hakiri ciake kire giciuagia muno ni ciana andu meciragia kiga gitu nikio gitwengagiria tikiga ni ciana sure nigetha nginya handu ngugi kiga kiu nikiahiuha no nginya ngoko ina mundu rani supportira irio na guku ngoro riu meci makwa ni marelax gutiri kindu ndireciria ndina wira ndiraruta na ciana ciakwa ni iraria hindi hakiri ciakwa ni gwiciria atiriri ikada twikire abnormal no nai no hindi no single mother arecia ciana ciake ikuria ki ikunyua ki na cikwihumba ki atangikorwo anyua kahua muno no hinya muyo twigete ni ukumutwara mahenya ati riu ati akirage ati arecirio gutamurwo akimenyaga gwika nyumba kamwetereire kwina ciana imwetereire tau nie ngugitharia horo uri wa ma nie ndakoma ndeigua rucini uguo ndakoma ona ndiririkanaga ni ndikiga ndiririkanaga menyaga ni gwakia niki hakiri ciakwa cina maundu mangi cikuite na gutire mundurume urugamite na ni akauga ati riu ni tondu ndagikuya riu ndauhingagiria hindi ngumwicia to weho no atari ho ndeciria u ndagikire uguo ndagiciria kana ngania no agiki ati weciria muno gakoraga mundu cine gutuma orote na kurota ningi na mundu ti wega tondu wahota gwituma Ngai akoherere ugage butuko ukona kaba guikara atia by the way ni weka wega ni gwika atiri ati mundu single mother angiakinya ni gwiciria horo ucio ri no nginya korwo hena ni arihite nyumba school fees ni arihite yani maiciria make me settled niguo na ni ikarite maica mega nigetha meciria tukoragwo twina mawika tukimabaitaga ri tugibaitaga ri matuike magukorwo magithira na tuike kumajanjagi na njira tagirire ureri-ini wa ciana ri ureri you mean ciana ukirera ciana ciaku taru we single mother na baba ondariho you know na responsibility ciothe ni ciaku how do you manage yourself mundu ekaga atiri kindu kia beta ni ndina mwana wa kahi teenager na mwana wa kahi kuri izi we single mother na atumia ra maranyindora hau ni maramenya ni horo wa ma ni ukoragwo uri undu muritu muno tondu mwana gwi stage ikinyaga kenda kwaririo riu ni mugabo wa mundu rume akero mundu rume akinya haha ni guthiaga ona nona
no riu we single mother na ndumwitira muru wa nyukwa mwari tondu ringi no gwikora mundu na brothers tau ciakwa itigikoragwo hakuhi niĩ ndihota guikaria giti kia muthuri gwa kana ngaikaria giti kia mutumia niĩ nĩ njaragia na mwana wakwa wa kahii ngamwira gwakinya haha ri mundu ni athiaga akanjia riu kwaragia na mwarimu wao tagu arimu aya a science ni makoma makinyitiria ciana muno cia gukoma ikinya stage ya teenager oko ni undu ngindina mwana wa kairitu na ndina mwana wa kahii eri maraingira teenager so nyumbere no nginya nie ngoro ngimenya ati nie ni responsible ya ciana ici either ndi muthuri kwe hindi ndwika gwakwa muthuri ngarwata muthuri na kwe ndi kukinya ndwike riu ndi mutumia ndi mamu wao so kire nie njika ni associate muno na ciana ciakwa ndimeta twaikara thi ngauria mundu mathina make boragerera thina uriku tau ucio wakahe neriga guka na ibuku aingira class 8 akinjira mam hii kitabu ile babo imechorwa mimi sijaiona onegecoretwo ciga cia andu ugakinjira he na riu ibuku riri rithomagwo atia ngimwareke ngwire uguo niguo gukoragwo tondu thaa ici kira gikaga ri wape menye single mother no nginya riu ningi ukorwo wi close muno na ciana ciaku igukuhiriirie igakuhea maundu tondu menye mahota gugutharau kari kionete ibuku-ini riu ni akionire kanyamu gaka gakiria ona akirigwo atiriri riu gugacoka guthii atia wona i leo kinya andu akanjuria atiriri wet dreams ni ndu na ndi mamu wao so no nginya hindi riu njokie ta mundurume ndimwire ona ko ndiki uria mbati gugithia muno ri no nginya ngeri uria ngumucokeria ndakire mongi ngugu nigetha ndikamuige kuraihu athomithio ni society maundu maria matari mega so ndimaiga close twakinya hindi ithuĩ ya gukirana ngera kairitu gakwa we nawe umenye muiritu ikaraga ona gaikara ona so ungia guikara uguo ciana ciaku ni ikora na ikora we urio wira ukiuga ati no cinorethera wakora araria mwana u akamba akwira we mamu kwanza ebu ni acha ni ciata uria acha fathi ta ucinirete nona i okoti gota ni njira mwana akwa ngamwira nona tondu na thimu ngamwira nona ru thaa ici ithe ndahota gutumira kindu kiria to thimu haha niho andu maruta maundu maria mega muno kana maundu maria moru so ni hota guthoma ciana ciakwa psychologically ngamenya mwana uyu arabatara uteithio wa kwaririo onake ta hindi okana gakwa ithidio kitananga ni karwaru guthuguma thakame kari na thina muno waku riu kariga kokona kari uti undu wa kawaida ukorwo ngiko kugo riu ni ndi mwana utari no mono nai no ni ndokire ngimutumaga etikire maundu mau na ni akoretwo agitiritwo na Ngai agitua maundu mothe wega na tugakiona Ngai munene muno abonyitiriro hau uguo ni tukwenda gugucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithui na turakurikania neti twina kambuni ya wendia wa migunda itagwo Stockbridge Investment Limited aria marakwira mena migunda marakwenderia kundu gwitagwo na Naikuru Girigiri kilomita ni tu kuma barabara ya main ku kwina mai kwina thitima kwina barabara na makwira ngithi ku ni ukugura eka 5 urenderio 4.5 no ari ha cash ukenderio 4.2 ningi aikona hote kugura eka dio ngiri 800 ni kundu kwina barabara to guda kwina thitima na ni hakwina barabara na ni ukota ukorwo kigia na muciĩ gwaku nigetha maica maku makorwo memega ngwiraga ni wega gucera kundu ta kuu nigetha wone maundu macio turakwira ri ni mama nigetha hote ku make decision ya ma wathi gwa Stockbridge Investment Limited megugutariria ora namba cio cia thimu cici haha uguo nigetha mahurire thimu umacokerie ciuria iria ciothe ungenda gukorwo kimoria tuthite namba ko tukiri na esimu kurino na turaiga mundu ingire thiini wa YouTube channel yetagwo Esi wa Wiri witikire gu subscribe let's support her na igwa ni single mom na nirabatara gukorwo onake akiingira thiini wa industry no nigetha hote guthi na mbere na gukinyukia riu woka haha hindi wingi wokite haha ri twathii horo igi video video aciaria kuri ni mamenye andu anyu ni mamenye ni wina akirabu andu itu ni mamenyire ndakuri ni muhonoku gwitu ni mamenyire wega kwa riu ni no njage andu akuhura muno tondu andu ame gwitu ri ndi na aciari anyita na ndiumete nyumba ya githomo giki gia kurinwo ati kana githomo kia roho marikirite so ona moya atiriri we riu moi riu ni mwega wanyita i so ni ndiakorio ni bara cia kuga ati anga we akanithia kirabu ngogeka guti mundu no ngihura ona makuhura mandutitie ku ani ona ningi mahura riu ndimere sokai bwate baidya bwate imuke munjire atiri ndirathinika mwiku nona i so ni ndie na andu ati magiko makindehe iguru ati kana manjire horo ati ni ndireka uru okay kiure kiu kingiri ukoragwo ni uthia kirabu na kuu inagari ni kunyuagwo njohi ithuĩ tũĩ waganu ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa kĩrabu atĩ mũndũ ingĩra kunu maraya wĩra wake nĩ ahiki na kĩ maũndũ ta mau can you paint a picture of us ũrĩa kũrĩ the truth about the matter ndakwĩrire atĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ ngũgĩ kwĩ mũthuri ũka kĩrabu ndoka kũu nĩ ũragwake kuma kwega nĩ gacuku karĩa ke nyũmba ĩyo ti gacuku akinyaga kũnegena kagambe akona reke ngagambĩrĩrwo rwĩmbo-inĩ
ngĩikũrũkagia nyamũ yakwa gũkĩra njikare haha Tĩikũrũkagia nyamũ yakwa gacohi gake gũkĩra aikare na gacuku nyũmba akorage andũ amakomete kwĩ mũtumia nake ũrageria stress rĩngĩ agĩĩtwo nĩ mũthuri tau nona andũ atumia nĩ maramĩkemba atumia nĩ mekũnyua reke ngũria atĩrĩrĩ rĩu mũndũ rĩ wĩna mũthuri rĩ ma nĩ agwakĩire nĩ agwĩire maũndũ mothe no nĩ orĩire mũciĩ mũndũ ũcio nagareke thiĩ kũrĩa ngaikaranie na andũ arĩa angĩ ngwĩraga gũtirĩ company ĩkoragwo njega na ndiconokaga niĩ ngĩaria ũguo ta company ya Refi wakinya kũriganagĩrwo nĩ mathĩna maku mothe ona okorwo ndũkũrĩhĩte renti ũkoraga ũcio na thĩna wake andũ acio maikarire metha ĩmwe makena na othe nĩ manyua no maranyua titahonoki no mwiko mũrĩa honoki rangi mararĩa na rangi matirarĩa honoki megũgũcetie megũkũiga kũu mona wĩna thĩna ndakũria honoki twendanaga rĩa gwĩ kĩndũ rĩa gũtarĩ we umagara kuguo andũ nĩ maigaga mũndũ yani nĩ ũkoraga kwĩna ndeto mũraria ciragũcanjamũra hakiri ciaku na meciria igakĩrũka wendo rauma kũrĩa kwa Kristiano na ti mũndũ wothe thia kũrĩa na intention njũru ona gũti mũndũ wothe thia kũrĩa kũhũra umaraya ndikuga atĩ gũtirĩ kũrĩ onao no most of the people ona mũndũ andũ cio kwanja ũkinya thaa thito ona mũndũ akururumia gakari gake okũrĩa rĩthi ndũmenya kana agĩthi nyũmba cia gendi kana athi gwake kana athi gwa side hen kana side chiki ndũmenya kũrĩa magĩthiaga no ũgakora atĩrĩrĩ mũndũ ũcio o mũndũ wothe ta ũngĩthiĩ ũthikĩrĩrie ũigua niĩ nĩ mũtugo wakwa kũnyua njohi no nginya nyue ũngĩara kwĩra niĩ reke ngwĩre mama ya gwakwa kaĩ nginyithagia thĩ rĩu mũtumia kuona araruma mũndũ ũcio akĩmwĩta mũmara wĩkwa maraya maku na mũndũ ũcio aika kĩrabu nĩ kũnyua aranyua so atumia namo nĩ machangiaga mũno athuri ao gũthi kũndũ kũrĩkũ kũrĩa to mũndũ ũcio amenya ndakinya kũrĩa ndĩona thayũ rwĩmbo rwaringwo kũrĩa handũ handinde hangĩnegenio rĩ no ndĩraigua thayũ so ti andũ othe mathiaga kĩrabu ũru na ti andũ othe mathiaga kanitha ega kwa andũ makamba kũbalance tondũ amwe makometĩkĩtie atĩ kanitha nĩkuo kwĩna andũ arĩa ega atĩ rĩu kĩrabu kwĩna andũ oru mũbalance mũkamenya kũrĩa kanitha-inĩ kwĩna andũ maratindĩkĩrwo maguta na kũrĩa kanitha-inĩ wakiona kwa saũrĩa rĩu gũthũkire kũnyitanire kwĩna ũratindĩkĩrwo maguta kwĩna ũrĩ ciarithĩrio mwana nĩ mũtungatĩri mũthuri akarere kwĩ mũtumia mũhunjia ũrĩ ciarĩrwo kũu nake nĩ chairman kũgwe gũthi kũrĩa no na kuo kũrĩa nĩ mbegũ iracenjana no kũrĩa no cuba maracenjania akiuga kaba kũrĩa iracenjana ari kwĩna mũtumia pastor ciarithĩrio nĩ chairman no ũrĩkora maũndũ ta mau no akona nake pastor kamũyuthi karĩa gakĩringaga kũrĩa worship rĩ gatigĩ na kahĩ mahana no gũkeragwo atĩ nĩ ũndũ nĩ ngũrie kĩũria personal no choose gũcokia na no wage gũcokia we nĩ ro approach nĩ mũtungatĩri aingĩ mũno ti ũmwe kana erĩ no kũrĩ ona ndĩnjũĩ tau no marecia magwetwo no tũtingĩkĩmagweta marĩtwa na ndiugaga atĩ nĩ ũru mekaga tondũ reke ngwĩre no kũrĩa ndĩrangona atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ hakwa mwenyewe niĩ ndĩ esi nĩ mũrũgamo wakwa ndingĩhota kũndĩti mũhunjia na nĩ ndĩ itũmi ciakwa kĩũmbe ciria cingĩtũma nemwo tũtingĩanũrana na mũhunjia nĩ gũkorwo cira wake na wakwa nĩ wakwa wĩ igũrũ mũno tondũ thamiri yakwa nĩ kwanjia kũnjĩra rĩu nĩ kanitha kwĩragwo atĩrĩrĩ ngũgĩtigania andũ makoragwo makĩhũra andũ na neke ndĩmere nĩ tũĩ mandĩko hĩndĩ ĩrĩa niĩ ta rĩu ingĩthi ngome na mũtungatĩri ndĩranina kanitha niĩ ndĩranina kanitha tondũ ndamenya nĩ ũru ndĩreka ũndũ ũcio ndĩreka ndĩranina kanitha na kaba mũndũ ũrĩa wĩninaga mwĩrĩ wake we mwenyewe na ndathũkagia kanitha nĩ mwĩrĩ wa Kristo ndũnyarire Ngai akwa ndũtigane na mwĩrĩ wa Kristo rĩu purifa kaba niĩ ndĩnyarire niĩ mauge nĩ ndĩina kĩrabu ndĩ mũmaraya ndirĩ na magego ndĩreka nyarire mwĩrĩ wakwa niĩ andũ mahũra na maigora mekwenda no ndingĩthi kũnyarira mwĩrĩ wa Kristo so ni hakwa mu personal ndingĩhota kũndĩti mũhunjia tondũ no ngore mũndũ mwe nĩthite kanitha ngamwĩra we ambe ũtige nĩtũhenanirie mũno so nĩ makoragwo kuo kwa hau ndige kũingĩra nĩ makoragwo kuo rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩtuĩka kwaria rĩ nĩ ndienda ũke ũhe ũhoro ũcio na nginya ũrĩa wĩigĩte kanitha icio ti cia mũthĩ icio ti cia hĩndĩ ĩngĩ no rĩu rĩ tweka video rĩ nĩ maũndũ marĩkũ meyumĩrie na video tweka video ĩrĩa kwanza twekire ya mbere rĩ kĩndũ kĩa mbere no njokerie andũ aingĩ mũno ngatho ngũgĩ andũ a YouTube yaku nĩ manyendire mũno gũtirĩ mũndũ ũnyingagĩra inbox yoka kũnuma atĩ akĩnjĩraga ngakĩmaingagĩra kũnia press gũkũ tũkorwo tũrĩ andũ gũkũ twaragia ba gũkũ channel ĩno no thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya yaragia maũndũ itekũhitha na gũtirĩ hinga manyendire mũno tũgĩtuma ndũgũ na andũ tũtoaine na nyambe njokie ngatho cia mwanya kwĩ Ngai tondũ nĩ watũmire ngũmenye ka tũmenyane na tũke haha twarie njoke ngũcokerie ngatho
no nginya ndigura mutwe ona kono wa mburi kana ndungi era ni makigwa ngogira kuhukire njoke mundu wake rigucokeria ngatho cia mwanya niwe tondu ni waheire platform no gituma menyekane muno no gituma andu manyende muno wa gatatu ndikumagweta na maritwa kwina mundu woire mwana ucio wakwa agiturira mbeca ciake thukumite na tondu ni njirindika ona ko ni ngamutambura ndikana mugwete ritwa uguo no gumutia na kiturugamira horo mwana guthi thibitari na maundu maria mothe mendeka nginya mbiciri ciendekanaga nginya haria athia guthondekwo agithondekwo na mwana akiagira thaici no clinic tuthiaga so na kwina mundu kwina andu angi na eri manyitirire na mbeca ciao wega piu kindihira nyumba yakwa nginya mathire maria mari na thutha na angi makihe nginya irio tungiria ta mieri iri andu acio Ngai aromarathima muno tondu njage cigo cia kumera ona no njage kumacokeria ngatho personally latest mundu ngakiyumiria kinjira ati cinde igwe ni wina mwana hana tenda mwana riu ni arathondekirwo clinic gitu gucoka next month akinja ni sawa ni tondu ndigwite gu support kwenda gu support te ngimani ni ndainite rwimbo ndakoretwo ni rwimbo ndatungite no ndiaru recordete ngimwira ni no nyende uni support tu ndekererie rwimbo ru tu tondu mbeca njagite cia kuina akinjira akijani nyimbo cikana ngimwe ndenda kuina rwimbo rumwe tondu wahota gukigira mundu ngarama ya audio ngimana ni ukimenya thaa ici tutina audio tuina single track ni andihire audio githigi huru audio njega muno tondu ahurirwo o kuria ndenda gukahuria rwimbo ru na ngikena muno akijani rariki rwimbo ngimwe ndarikiria kinjira video ngimwe ni tondu ndikire ndona mbeca cia video ri ndikuruta video thaa ici akinjira nigukurihira video ithe no cio Ngai umuhuthirite ona ndora riu makirumanaga haha makamenyaga kuri andu angi Ngai atetagira na njira yake kiumbe ona agukuruma mekuo na guguteithia mari na kundeithia mekuo na mundu ucio ni aranjoire video ya rwimbo ru na ni rwimbo ruthaka ndiruhutie tahutia tondu ni tukaru drop rucio na YouTube ni ya esi wa wiri tuthie ho na ihenya muno itura ria Nineve riatwiriirwo kuninwo ni tondu wa uremi uria waiyurite kuo riria makuririire Ngai magiuthaitha ugikigarurania itua ria kumanina ni kuri na hinya rungu rwa maru maitu ni kuri na hinya rungu rwa maru maitu riria tuturitie ndu Ngai tugiguthaitha ni kuri na hinya rungu rwa maru maitu riu ni hit riu ugathie ruhitite amen riu ni hit andu amanginyenda ngoro cio cinjitikire rwimbo ruru rucio waini rugukorwo rwi YouTube mu subscribe na mukaru share na muru comment ono ngega kindu gya kuhe no wage mbeca cia kuhe he subscriber subscribe no share no comment uguo no comment wahe uguo uko ndeithĩtie no uko ngũrĩire nginya mũtu wa rũcio to YouTube yako no igũkũra so nĩ rwĩmbo rũrĩa ndĩraini na tondu andu nĩ mayokire na makiuga Ngai tukwenda kumenya andu nĩ moka kũrĩa nyĩmbo-inĩ ciakwa na makaiga nĩ ndaina wega mũno hĩndĩ ndainaga icio rĩo na ndiagĩkũrĩte rĩu ini-inĩ rĩu thirwa kiuga nginya mũgambo no improve ĩte gũkũringana harĩa na ngacoka thaa ici ngakĩoya video njega mũno na ngaina audio thaka mũno so subscribe no comment no share no like na rwĩmbo rũu rũcio twamu promise ni rugakorwo haria YouTube-ini ya Yesu wa wiri riu ndenda turikiririe tondu mathano magithiete muno na ndio ndaiga turiuka twaririe maundu mangi deep no ni ngwendete ku opportunity iyo thaa ici mundu ungitungana mundu urio tariu wi single mother utungana urio mundu akuri ungienda ngwikire atia eci ungimwira atia ningira mundu undu ria wa mbere ingienda muno ni no kwamba gucokia smile yakwa ngugi ni ndira challenge muno no nducio ni ranjikira kieha serious no njuke hatheke no andu moneta ngenete muno no ni ndira challenge muno na horo wa magego mau no nyende muno gucokia smile yakwa na no nyende muno gukoragwo na kawira gakwa ni ndireka ni kiumbe ati ndigeterera weekend ati no gugathi kuina kirabu ona ningi ko na kawira gakwa ndiraruta ri no ngene muno ndugitindo githi kuina kirabu na ni ndi mundu ruta mawira mothe ngugigo ndi murugi niko ndi chef kurugaga ingiota kugurwa mathabu ma kuruga ni okira gwetha magongona ngathi ya kuruga ani andro guko na taita nduta mawira mothe kana uria mundu angihota kundeithia andeithie na no ngene muno namba cia kucia thimu ndumahe namba yakwa thimu ni 0725 839 200 0725 839 200 ni urenda mundu ndikire ndirona serious ni urenda
we no ngithura mundu ndenda mundu mundu hana atia Mangugi mari heana horo no riu ri we nie kindu kia mbere ta nyambe njari horo ri ndenda mundu rahihia ndirenda ati tondu no arahihia ni gukienda gikando na ningi gitia nakio na ngahota gukiumirania nakio mani tugitwaranite ni wahota gwitwana na mundu ngiragwo ucio ni matigari ndikwenda matigari o mundu na mundu utaroka kunjira tugaciare ni ndina ciana na ndiraigua ta ndigiti wenda mundu wa kwandurana nawe ni turakuona mundu ithu twina karito guthimira twakurikiria wakwanduranaga tugakenaga tondu ni ndiraigua ta ndigitie matumbi matumbi ma ciana ndeo ni ta mathirite to nayo miaka no igithiangite turenda mundu wa kwanduranaga tugakenaga mukenderere horo uyu wa Mwathani riu ri turagicoka guciara gwikate na miaka niguo ithire mani. Do you have qualifications tigera mundu hana u kindu kia mbere na muigwa ati ni ngithia kwina kirabu ingenda mundu at least we onako ni akiwe ngai o uria no nginya kure mukurino sasa akurino sakwa ihinda riri gwenda utari na kiremba nigetha nani ngioneka ndamuguciriria yuke mwena witu inyu akurino ri endai andu aya angi reke iturehe andu mucie nie ni gwetha utari na kiremba okay oho ona tuko tutikumuha tu guikara nake uguo to ni nyendete kuhutagia mundu mutwe uguo nona riu kini kio gikeno giakwa ndahota guthia andu ngakimwaruta kiremba nyambe kuhutahutie mutu na ndo kana ndathi na ni njemanagia na tukubia no ndagihota gwiciria kingaguria mundu akwa gakubia gaka nona so mundu akorwo ni mundu mwega mundu ramenya nie ndi single mother mundu ramenya ati nie wina ciana ithatu ndina ciana ithatu kahi kamwe tuiritu twiri nditwendete muno na ndirenda mundu wa guka kunjira ati eci ndirenda mwana nie matumbi ndi nie ndiri no mwikio hiki ngai we tambe uke tugwaririria horo hiki wona oka ri mundu cio ri oneka ri tutigakeria inbox nigetha kono tugwika hiki no tugoko tutangathire kwa sababu gako we best couple kiuria kiu kingi ni njuragia ciuria ciothe ni o andu mekugua ni kuri road test we road gwika na muthuri wonete akuria na kwamba guthira tondu we begwe kwariria ha wendu ndo icio icio cio wendu ndona mundu ngira inbox yaku raihi ndenda gukuona kiuguo magwetaga nginya haki mundu etie mbica tiga mbica kuri angi matari nginya hadabu akwirage uri na ndari ngu arenda kuhuria nawe utari ito magiinaga kino riu ngakimera riu we mahota kunyitithania bururi-ini rucio ikore ningi online ati siri waratamba gukwenjaga kwanza ni wongea uginona mukorino ria ukagwaku ni kwanja ningi aba ko postidi maheni no me posti kirokoni ngakiuga we ucio wagiuka nake muthiri kwanja ingandika atiriri eci wa wiri kubandana andu tu makigwa no nyandikwo ni ngugi kwa we aria mahuraga menjaga we hau riu no tukiremanwo ikira nguo hurire video njega tondu riu no ningi ta riu ri mundu ngikuria thimu nona matha makuria bururi mau manja ta u thaici ni utuko ku we toro nie ndi guku nona i so no njoe video thimu yo na nyuma ringi mbere ya andu riu nona no eguconoka tondu ringi ukura thimu na ni njoe video ndiramenya uri uri so no wega mundu akwa ndresete wega no ko kihota kuhura winjaga ri riu no ugiteithike na njira ingi wethe mundu ngi mugihura mwijaga to kuri andu maithe maruta wira ucio kuri andu maruta wira ucio wa kwendia nui ni ciendagio serious riu ri tondu ndikiruta wira ucio ri riu ukora mundu ucio riu no ethire mundu uria marahara ndia kuri curiosity ri koragwo na andu aria Kenyans meciragia horo igi mukurino no ende kumenya giki gitura kihumbikitwo ni gitui afu no reke ngwire undu ngi andu matoi umembe menye no kithie kwaria matikanya nure mahota gwenda kuga atiriri andu ingi tondu tau no na ndihumbirite uguo arume ari othe mena hamoi ucio timu ndeitangite no agithi a disappoint ni hau egwiciragia ti horu akore ni demu no ni amanikaga makiugaga kurino uria mekiria kiuru no nai ndeko kwe makithia so andu ni makoma kienda muno by the way kumenya mukurino na tigo kiuga ati onora wikirie gakuo ringi kana kionanie maguru haka na ki
by the way mwiri wa mutumia wothe ni undu mwe kuringana na maintenance mundu ni ikare maica make uria kwenda muturo wake na tuhe andu aria freedom ya guikara uria mekwenda we kondu kenagio ni uria cikaraga is okay we iyo ni opinion yaku nduge horo turikiririe ni ndakena muno we mwiroreri witu athii na mbere na gutura muthenya wa umuthi na inyu mukoretwo mukinyitirira na inyu mukoretwo mukinyenda muno ngai wa mwaro murathima na mwike wega twana twako tujira ndoka nditugeithagia leo nitawasalimia akina Shiko salimikeni nyinyi wote na Mungu awabariki. Taturiki waiga mundu angienda mehero wa YouTube channel na haria mundu angikuona. Sawa ni ungienda kunyona no hure thimu yakwa ndaheana hau na Facebook ndeta S Wanjiko na YouTube ndetaga S Wawili. S Wawili. TikTok ni S Wanjiko. So wathi haria YouTube yakwa hau niho nginyona muno kende mere haria manginyona muno hau niho nginyona muno tondu thutha uyu heka undu turabangite uguo na nguye tuko tukirehe tu maundu tuingi hau turikora tukirehe entertainment na ngai ni kumurathima. Thank you so much. Na baadhi muno waheana rori. Na bani ndama hedi ngina no ndimicokere 0725 839 200 yo ni namba yakwa ya thimu. Tiga hindi wengi ukogoka gutira uria wambiririe kanitha. Uria hujia majekire. Uria hujia bagwikire. That is the AOD show ya Alex time. Na ndorange boro batika AOD show ndugarekondi handu hangi. Ndigitikira. Thank you so much, asante sana. Thank you. Nitondu wa guka nitukenaga muno na ngai akurathime na erore tutuge support AC nigetha ime thiini wa gikiro kimwe. Ai kuhena kindu kimwe kingenagia kigi channel andu mamiruragira. We support people. Sure. Na ngoro theru nigetha tugatigire andu ni moima kuma gikiro kimwe na nituma no amuhuna njira ngugeithie. Thank you muno ndaithike. Nesa bona ke maica make marikitie gucenjia. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno mwirori witu ni tondu wa gutwana hamwe wega. Ucio tagwo AC Wawili aragia maundu uria mari na ni athuirio hinga muno na ningio akona ngai na maitho hinda ria kinya tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu nitukwiraga gwakinya ni hindi ya gukwirira kundu kuria ungiteithika no uteithike na nikio tukwiraga wathi kuria gwa Promito Sacco marakwira atiriri toguo AC Wawili akerwa atiriri handu hakuriaga mbeca icio ukoragwo kiriha landlord ri wathi gwa Promito Sacco marakwira mbeca icio urihaga landlord nicio uri marihaga na nyumba ikorwo yaku marakwira atiriri qualification ya mbere ni ukorwo wina kiea wakorwo wina kiea ri ugathie kurio ukamero renda nyumba ya bedroom imwe bedroom igiri bedroom ithatu mukera no uri gwakirwo nyumba yo mwaraniria ri mukera ni mbeca cigana ona mukaiguithania ndirihaga mbeca cigana ona romweri iria megoka thiini wa kiea giaku ngakwira atiriri maraka kieni giaku na marahuthira mbeca ciao we nikio gute marikunagira marakuoniria uria marakorwo muthenya nigetha ukorwo wiganire andu makorwo ja buri ndimwiraga riu ndurabatara guteceka ayakonenda gwakirwo structure urabatara guthi gwa Promito Sacco nigetha magwakire na mote gutwana na njira yerekereire marire kwetuke namba cio cia thimu iria hituka thiini wa screen ino yaku nigetha ugie na uge makiria tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tugatungana hindi wengi wina nyumba yaku ngai akurathime na gwike wega nije tongu wa Karaja MC Mumbui wa Mbare ya Marigo thina be na go subscribe na go share na go comment no tigirire no like video no. God bless you.